Orere fururi uthiete na mbere na gwikira mayu bara-ini ya kuhurana na murimu wa COVID-19 kuri aruti wira thibitari-ini ya St John Paul wa Keri kaunti-ini ya Isiolo marakenerera uteithio wa matonyo maya ma kumagitira kumana na murimu uyu. Kuringana na murugamiriri wa bengi ya Equity rũgongo rwa bururi Maalim Hassan, bengi ĩno ĩkoretwo ĩkĩheana uteithio uyu kuri thibitari ciothe nene kaunti-ini ciothe, na riu nĩ mambĩrĩirie gũkinyia uteithio uyu kuri thibitari cia gĩkĩro gĩa thĩ matũra-inĩ. For us to protect the mass, we must protect the general who are in the front line. And the general in front line are now the health professionals. And therefore, the bank deliberately decided to put aside massive resources across the country to support or distribute PPEs to the 47 health hospitals across the county. Huduma kwa mwanadamu ni huduma kwa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tumedhihirishiwa na Equity Bank, na sisi wenyewe tukiunganika kama wenyeji wa hii hospitali tutaweza kutoa hizo huduma kwa ile njia ambayo inayofaa. Thibitari cia misheni nĩ gatagatĩ ka iria irongoreirio ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ bengi ya Equity na kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩa mwanya gĩa COVID-19 itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ makinyĩria Akenya motungata ma ũrigitani matarĩ na guoya. We are not stopping this supply. The supply is here to stay, and I've already given that directive to the sister. Anytime they require more supply, not only to them. There are some hospitals we are now supplying for the third and fourth time, depending with the need. So we supply on demand. Urugamiriri wa thibitari ĩno ugĩte uteithio uyu nĩ ũkũmahotithia kuoyaga ithimi cia gũthũrima kana mũndũ arĩ na mũrimũ wa COVID-19, kuona nginyagia rabu rĩu irĩ na mashini iria irabatarania. Tumekuwa hatuwezi tukachanja watu, tumekuwa hatuwezi tukaweza kupima ama kuconduct ile COVID test kwa sababu tulionelea hata tukiweza kupata the test kit then kuna ule upungufu wa PPEs na pia na riski ile maisha ya wafanyikazi ambao tuko nao bila PPEs. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Gathoni Wanjihia.